muthamaki wa thamaki kuma guthukia ugatuma kwagire baba kuma gukuo kauga gutorwo muoyo Ngai ni turagwitikia na ni tugwitikitie na tugakwirigirira muthinjiri mwega maria wana tukinyaniria hari mo baba maya tomo tukugia nganja namo mwathani nganja ciothe tucitete kuraihu baba nganja ciothe tuciaurite kuraihu mwathani nganja ciothe Ngai tucikitie marimaine ma nduma nganja ciothe tucitete marimaine matari gituri nganja ciothe ni tucikitie kuraihu tugetikia Ngai we Ngai gutire Ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku gutire hoti ungi ta waku wewe mwihokeku muthinjiri wewe hinya kigongona kiama oturi uturaga we niguo uturaga wewe Ngai ndoire uturaga tene na tene gutire Ngai ungi tawe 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 twambararia moko maitu na kuri we muthamaki twambararia mimero itu na kuri we muthamaki twambararia kayo gaitu na kuri we muthinjiri witikire kuigua tha muthamaki wa thayo witikire Ngai wa ngai ciothe gukinyaniria wega waku Murungu twaguthaitha na twaguthathaiya tondu wi mutheru na wi hinya wewe Ngai na gutire Ngai ungi tawe ni twagutia na ni twakwenyihiria twagwitikia Ngai wa ngai ciothe ati umothe muthamaki wa thamaki ni muthenya ungi Ngai ukirukanite na mithenya iria turari nayo baba muthenya wa umothe ni twaguthaitha tukire weru baba tuigue weru Ngai twaguthaitha tuthikiririe weru Ngai twaguthaitha tutamburukirie guoko weru twaguthaitha guoko gwaku ti kwanju Ngai wa ngai ciothe kwina hinya wa kuhonokania muthamaki kwina hinya wa kuohora Ngai kwina hinya wa gukinya maundu muthia twakwambararia muno Ngai twagutia muno Ngai twagugoca muno Ngai ona twakwenyiria muno Ngai twagweterera muno Ngai na gieterero kinene na kiinaino kinene twembere-ini yaku muthamaki wa thayo thengio ni riumirira rathie na mbere na kumirira ndungata yaku Bishop John Githire muthamaki wa thayo umwe na maritwa Ngai na ni wamwendete baba Jehova Ngai andu no mage kumwenda baba ona ithuĩ no twage kumũiyũkia mwathani ona no twage kumwenda kigongona no we ni umwendete na ni umuthurite mwamũre ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũtherie ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno akĩingĩra ũtungata-inĩ waku Ngai na nĩgetha baba tuwe mwerekera Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ũmwĩke maũndũ mega na ma ũtugi awa mũthingu kigongona kĩa matu-inĩ ni kuigua tuiguaga na tugathoma baba ati Ngai ni umagirira ndungata ciaku baba ati ni waragia na mugambo Ngai ati ni waragia na cioneki baba ni waragia na iroto Ngai twakwambararia roho-ini umwega twakwambararia mĩarahũkĩano mwathani twetikia Ngai rwario rwaku baba no gũkũrũrekereria Ngai na ithuĩ Jehova Ngai tũrwamũkĩrie twĩ mbere-inĩ yaku muthamaki wa muoyo twagwĩtĩkia na twakwĩhoka twagũcokeria ngatho na twakwenyihiria tondu wi mutheru na gutire Ngai ungi tawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho guoko kwa Jehova kwĩinya kwanju nĩkũhonokanagia magerio-inĩ hoya Ngai hoya nama hoya nĩ ũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie hoya Ngai hoya nama hoya nĩ ũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie matũ ma Jehova wamũhoya gwatĩirie nĩegũkũigua
Ngai hoya nama hoya niukuheo hoya te guthangania withere Ngai kungikinya ni kuri na nganja gatagati-ini gaitu tungihoya weherie nganja ici Mwathani nigetha tukuhoe na mana tukuhoe na Roho Muthamaki we oigue baba witu kiriro kia ndungata ciaku oigue kiriro gia ciana ciaku oigue kiriro nyumba-ini yaku ino ni nyumba iria wamurite na ugatheria baba riri nirio rironga riria watuthondekeire riria twateng'erio ni gikuo Ngai tukorira nyumba-ini ino iyuritwo ni uhoti muingi na utugi muingi twambararia moko maitu twaguthaitha Ngai wa Ngai ciothe tuigue twirĩũrĩro-inĩ Mwathani tuigue twĩihonokero-inĩ Mwathani tuigue kĩgongona kĩa matu-inĩ tuigue Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo tuigue Ngai tondũ wĩ hinya Mwathani tegera mĩgambo itũ gũtũ nĩtwagũthaitha Mwathani tegera mahoya maitũ matũ nĩtwagũthaitha Ngai tuigue mũthĩnjĩri mũnene tuigue Ngai wa Ngai ciothe igua makaya na mathaithana ma ngoro citũ Mũthamaki wa thayũ tondũ nĩwe Ngai gũtirĩ ũngĩ tondũ nĩwe mwene baba ithuĩ Ngai nĩwe mwene bũrũri ũyũ baba tũrakorerera Mũthamaki wa thayũ twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona watwĩra tũhoe nĩ ũgũtũhe tũhe tu nĩ twagũthaitha tũhe tu mũthĩnjĩri mwega twakorerera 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 Ngai wa Ngai ciothe tuiguĩre tha Ngai tuiguĩre mũkaya ũrĩa tũrakaya naguo ũhonokanie Mũthamaki wa thayũ maitho maku matirĩ njereri awa nĩ marona kĩgongona twagũthaitha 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 ũthaithagwo na ũgathaithĩka ũhoyagwo na ũkaheana we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we wĩ hinya na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai wa Ngai ciothe tũtigũkũrania na nganja tũtigũkũrania na indo Mũthamaki tũtigũkũrania na arata mũthĩnjĩri tũtigũkũrania awa mũthingu na mĩthenya na mahinda tũtigũkũrania na mawĩra maitũ mũthĩnjĩri twaiga wewe mũtheru twaiga wewe mũtheru twaiga wewe mũtheru twaiga wewe hinya twaiga nĩ ũrĩ ũhoti twaiga wĩ mwĩhokeku twaiga wĩ kĩhoti Ngai twaiga wĩ mũtheru mũno atĩa rĩtwa rĩaku ona twagũc
muthĩnjĩri mũnene rĩrathiĩ na mbere kĩgongona kĩama thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai wa ngai ciothe igongona rĩothe ũrarutĩrwo mũthamaki mwega ũrorĩa mũkĩria Ngai na ũrorĩhingia Baba twagũthaitha na twagũthathaiya thakame gũitĩka tĩri-inĩ ndĩngĩkũgoca awa mũthingu andũ aku kũherithĩka gũtingĩkũgoca twagũthaitha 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 Ngai twagũthaitha mũthĩnjĩri twagũthaitha kĩgongona kĩama wathaithagwo na ũgathaithĩka Ngai wa ngai ciothe ciugo ciothe ũrahoywo nĩ ndungata ciaku ũrociamũkĩria mũthĩnjĩri mwega thengio nĩ kwamũkĩria igongona thengio kĩgongona kĩama nĩ kwamũkĩria igongona thengio nĩ kwamũkĩria igongona thengio nĩ kwamũkĩria igongona thengio nĩ kwamũkĩria igongona thengio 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 Ngai thengio nĩ kwamũkĩria igongona wewe mũtheru we mũtheru gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũcaga kũrĩa wendaga Baba ũrathimaga kũrĩa wendaga ũkũmatũragia guoko gwaku ũkahonia thĩ wega waku thengio nĩ arĩa wonera kĩhoto gĩa gũtũũra muoyo thengio nĩ arĩa wonera kĩhoto gĩa kũhona mũthĩnjĩri thengio nĩ arĩa wonera kĩhoto gĩa kũmahora mũthamaki thengio nĩ arĩa wonera kĩhoto mahinda maya mũthĩnjĩri nĩtwakwambararia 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 mũno nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũthathaiya nĩtwakwĩhoka mũno twagũtũgĩria mũno Ngai wa ngai ciothe ũkĩrekia wamũri-thĩinĩ witũ nĩwamenyaga mahinda maya nĩmagakinya ona nĩũgekĩra ciugo thĩinĩ witũ nĩtũgagũthaitha na nĩũgathaithĩka nĩtũgakũrĩrĩra na nĩũkaigua kĩrĩro ũgĩkĩra iheo thĩinĩ witũ cia gũtirĩrĩra wĩra waku cia gũtirĩrĩra bũrũri waku kĩgongona kĩama oh hallelujah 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 kĩgongona kĩama kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩgongona gĩa theru kĩgongona gĩa thingu wewe mwĩhokeku na wĩhokeku waku nĩũkinyagia Baba mahinda marĩa magĩrĩire mathaa marĩa magĩrĩire thengio nĩ mahinda maya thengio nĩ ndagĩka ĩno thengio nĩ matua maku mĩtũrĩre-inĩ Ngai oh hallelujah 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 ora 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 makurima ora makure karamulina ora makure
gio nĩ itũ nĩ twakwambararia ona nĩ twagũtĩa nĩ twakwĩnyĩria ũrakaĩra kũrĩ Ngai ũrawaĩra ũra mama ũranda hallelujah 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 Wakokwate Wehinyati kwatu Nekohanokana magerio-inĩ oya Ngai oya nama oya nĩũkũheo oya ũtegũthangania wetheretie Ngai wa ngai ciothe tũtiũĩ gwĩtheria tũtiũĩ gwĩtheria ũrakaĩra kũrĩ Ngai ũramakũra ũrawaĩra Ngai nĩ watheragia twakwamũra twakwambararia nĩtwakwambararia ũrakaĩra tũtigatiga kuga wĩ mũtheru Ngai tũtigatiga kuga wĩ mũnene Ngai haleluya tũtigatiga kuga wĩ kĩhoti Ngai tũtigatiga kuga nĩwe mwene igũrũ na nĩwe mwene thĩ tũtigatiga Ngai ona rĩu no tũraiga wĩ mũtheru ũrakaĩra kũrĩ haleluya tũraiga wĩ mũtheru ĩra Ngai ũyũ nĩ mũtheru ũrakaĩra kũrĩ haleluya ĩra Ngai ũyũ nĩ mũtheru haleluya haleluya wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru Baba Ngai wĩ mũtheru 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 Thank you, Lord. wĩ mũtheru To you, the mighty name of Jesus. You are the Lord God. tũtigatiga kuga wĩ mũtheru ona rĩu tũraiga wĩ mũtheru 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 wĩ Ngai oya ithenya rĩaku igũrũ rĩa ndungata yaku oya ithenya rĩaku nĩ twagũthaitha Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ngai wa igũrũ nĩ mũtheru, nenda nduma nĩ mũtheru, nĩrire Musa nĩ mũtheru, mũthamaki wa thamaki, mũtheru mũtheru ũcio. Ndumania nĩ mũtheru, kĩhoti mũtheru wa Jakubu, twagũthaitha ũtũthe
Musa nĩerire andũ metherie makuĩrĩrie Ngai wao, magĩtheria nguo na igũrũ, matigana gũtheria ngoro. Mũtheru ũcio amagegania, yo ti mũtheru wa Jakubu, ndagũthaitha ũtũtherarie. Twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo, twagũtĩĩa nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndatheria meciria ma andũ aku na ngoro cia andũ aku, ndatherio na mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Nĩ tũcukagĩrwo maũndũ maingĩ na nĩ tuorotagĩrwo maũndũ maingĩ, no tondũ twĩ njĩra-inĩ ciaku twamũre no tũtherie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũcio ũrĩkĩtie gũtungatwo, mathaithana marĩkĩtie gũthaithanwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrutĩkĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kwarĩtio ciugo nditũ ciĩna hinya wa Ngai, nĩ kwarĩtio ciugo nditũ ciĩna ũhotani wa Ngai. Nĩ twetereire gũtwarana nawe Ngai, nĩ twĩharĩrĩirie mũno kũruta wĩra waku, nĩ twĩharĩrĩirie mũno kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa bũrũri witũ kĩũmbe na matũũra maitũ kĩũmbe. We ũiguaga tha, iguĩra bũrũri witũ wa Kenya tha. We ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya. We Ngai wonaga nĩ kwagĩrĩire ũtwarane na andũ aku, twarana na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, twehitha thakame-inĩ theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũmenyete we wĩ Ngai, tũmenyete we wĩ Ngai, tũmenyete we wĩ Ngai, nĩ tũmenyete we wĩ Ngai. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũngana na mabataro na merirĩria ma ngoro citũ, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke, kiugo gĩaku kĩhunje thĩ yothe. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ nĩ ũkwĩgocithia, nĩ ũkwĩgocithia, nĩ ũkwĩgocithia. Kĩroneka arĩ kĩambĩrĩria kĩnyinyi, na gũkoneka ta kũrĩ na ũkunderu wa mũthemba, no hinya waku tũrĩ naguo, hinya waku tũrĩ naguo, hinya waku tũrĩ naguo, hinya waku tũrĩ naguo, ũtorania waku tũrĩ naguo, ũũgĩ wa wĩra waku tũrĩ naguo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge mathaithana makwa Baba orokĩmaigua, tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaĩra thĩ. Ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũni ĩno ũngĩ thĩ na igũrũ ingĩgĩkaĩra. Ũiyũirwo nĩ tha ta irio koragwo nacio, kuma aciari kinya ciana. Ũngĩruta mũrũwe akwe iwa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba. Wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona, tondũ nĩ wamũthurĩte igongona. Mathaithana makwa Baba orokĩmaigua, tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaĩra thĩ. Ũronjigua torĩa waiguire Ayubu,
ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ĩkuma ndaciarwo baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta ũngĩruta wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu, igongona igongona. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rekei twambe tuikare thĩ tuingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 3 tuthome nginya harĩa roho wa Ngai egũtũteithia na nĩgetha tuthiĩ na mbere na mathaithana maitũ na mahoya maitũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ na rĩtionekaga ũguo. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ aracoka aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova, nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nĩgetha amũgendere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ, nake Jehova arera mũcukani atĩrĩ, ũrokũmwo nĩ Jehova we mũcukani ũyũ. Ti-itherũ Jehova ũrĩa wethurĩire Jerusalemu arogũkũma. Githĩ mũndũ ũyũ tiwe gĩcinga gĩkũrĩtwo mwaki-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Jehova aronia Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene mĩbango yothe ya Saitani. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wona ũndũ wa bata na ũndũ mwega ũtungata-inĩ ta kuonio mĩbango yothe ya ndaimono. Wabanga thabarĩ niĩ ndiũĩ Saitani arutaga bĩa kũ. Ũkoraga onake nĩeka atĩa? Niĩ ndiũĩ no mũheaga bĩa tondũ ndarĩ kĩndũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wabanga ũhoro wa ũruti wa igongona ũgakorwo na arũngiĩ hau onake akinyire te. Mwathani arogocwo. No ithuĩ twĩna ũndũ mwega wa kũgocera Ngai, wa kwambararĩria Ngai, wa kũmenya Ngai arĩ hamwe na ithuĩ ona Saitani angĩkinya tene kana acererwo. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Joshua arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova. Saitani arũgamĩte guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo, na guoko kwa ũrĩo nĩ guoko kwa ũhotani. Ĩno nĩ spirit of discouragement. Saitani kwenda kuonia Joshua onake nĩ mwĩtĩkĩrĩku guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jireh. Onake nĩ ahotanĩirwo gũkorwo arũgamĩte guoko-inĩ gũkũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana. Mahinda marĩa aramũgendeire Ngai witũ aroria githĩ ũyũ ti Joshua. Bwana asifiwe sana. Githĩ ũyũ ti Saitani wagendera Joshua.
Joshua gukaga gwika atia kuri nie. Joshua ri eguthondekete kurugama ithenya-ini ria mutiririri bururi, no riri nake Saitani ni abangire thaba. Ndukanamakio ni thabari ciothe ubangaga cia gutungata Ngai. Ndukanaigwe wina thina kana wina kieha. Saitani ona banga thabari ciake, Ngai ni akoragwo akimenya we wabanga thabari ciake. We wabanga thabari, muoroto waku ari ki? Haho na ti araika mari kumaga Saitani akugendeire ni Jehova. One, two. 1, 2. Nĩ Ngai Mwathani arogocwo. Ati ningera cokara nyonie Joshua muthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngie mbere ya mũraika wa Jehova, nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nigetha amũgendere. Nake Jehova arera mũcukani atĩrĩ, ũrokũmwo nĩ Jehova we mũcukani ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Jehova nĩ akũranĩte ũrĩa tũreka. Ũguo na kwagĩa challenge cia mũthemba wothe ti ithuĩ tũgũkũma Saita, na ndũrĩ wona ũndũ mwega tũgĩkũmĩrwo Saitani nĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Tene rĩrĩa mwathiaga kuna ngũ na kũu ũguo kĩanda-rĩ, ngurumo-inĩ cianyu-rĩ, wathiaga ũgakora kũrĩa mũrathiĩ kuna ngũ nĩ kũirige na thĩgĩngĩ. Andũ matiahotaga kũiriga ũndũ ũngĩ tiga kũiriga na thĩgĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu andũ magĩkaga atĩrĩrĩ, nigetha ũkunge wega-rĩ, mwathũkagia thĩgĩngĩ ciene, na mũndũ anathũkia thĩgĩngĩ ciene ahonoke. Ũkona thĩgĩngĩ ĩyo nĩ yathũkio nĩ yakinywo atĩa? Ĩkoywo igũrũ ku. Okorwo nĩ kairĩtu kanyu karĩa kanini kana kahĩ karĩa kanini ũgakera kungĩra ha, no ũmane atĩrĩ nĩwe ũrekĩrĩte thĩgĩngĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Thĩgĩngĩ ĩyo nĩ yanyu, no nĩ ũramĩkinya no kona ũgĩka wega mũno nĩgetha ngũ ciĩke atĩa, kana makara kana indo iria ingĩ mwagĩthiaga gwetha. Ithuĩ tũkinyĩirwo thĩgĩngĩ nĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Tũkinyĩirwo thĩgĩngĩ nĩ mwene ũhoti. Ũguo wĩra ũrĩa tũbangĩte kũruta no ũkũrutĩka. Wĩra ũrĩa Ngai atwĩrĩte tũrute no ũgwĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Joshua akinyĩirwo thĩgĩngĩ nĩ Jehova tondũ wa ũthĩnjĩri na nĩ tondũ wa ũrĩithi ũrĩa Ngai amwĩhoke. No Saitani ndagire kumagara na Joshua. No Jehova akĩmenya ndikuma maguta-inĩ marĩa njitanĩrĩirie, ndikuma ho ũtungata-inĩ ũrĩa Joshua arorete gũtungata, na tondũ nĩ kĩrĩma mbatĩte na nĩ mũhũmu na nĩ mũnogu, nĩ ngũmũkũmĩra Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia hĩndĩ ciothe wambĩrĩria kwambata kĩrĩma na wambĩrĩria gũthaitha Ngai. Ngai witũ nĩwe gũkinyagĩra thĩgĩngĩ ũhĩtũke. Mwathani arogocwo. Ndũkanae gwĩtigĩra tondũ Saitani akoragwo okĩte hau gũgũthitanga. Ĩnĩũĩ Saitani ndarĩ ate bairo
ya matunda maria waire na nĩ mĩaka 50 mĩthiru. Saitani vairo ya maũndũ moru ndateaga. Mwathani arogocwo. Alafu gĩtiriganagĩrwo. O rĩrĩ wathiĩ kwambararia moko na igũrũ uge wagĩrĩire na nĩ ũrarumĩte nyina wa wanja. Ũkamba kũrora kana nĩkĩ nĩ mũndũ ũrakwarĩria. Mwathani arogocwo. Tondũ bairo ngũrũ Saitani ndekaga atĩa. Mwathani arogocwo. Ũgĩthiĩ kuga nĩ wagĩrĩire Mwathani atĩ na nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo. Saitani yotigire wera mũthuri atĩa. Nĩ ũtigire wa mũhiũhĩria maĩ ma gwĩthamba mana nĩ thaa mũgwanja. Saitani akũririkanagia maũndũ mothe nĩkĩ athiĩte kũrũgama mbere ya Joshua amũkinyange kũrũ amwĩre kotararirikana ũrĩa ũragĩte andũ aingĩ, kotararirikana ũrĩa wĩkĩte, woka kũrutĩra Jehova Ngai igongona. Bwana asifiwe sana. Na nginya mwĩrĩ waku tũkuo tũrĩa ũkuĩte nĩ tũkuo twĩ magigi. Woka kũrutĩra Jehova Ngai igongona rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, na nĩguo tũkuo twaku twĩ tũingĩ tũrĩa titikanĩtie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gĩtũmi kĩa Joshua akũmĩrwo mũcukani nĩ Jehova, tondũ Joshua nĩ oigithĩtio ihoya rĩa toba na akagacĩra. No Saitani ndamenye. Saitani ndamenyaga hitho ciothe cia ũthamaki wa Ngai. Tarĩu Saitani ngwĩre ũndũ. Saitani ndarĩ rũthiomi aiguaga rwa ihoya. Roho wa Ngai angĩũka igũrũ rĩaku wambĩrĩrie kwaria na tongues, Saitani nĩ gũthenga ona nĩ kũnoga nogaga. Athiaga gũikara tũhiga-inĩ twana gũkũ bara tondũ ndaranyita ruga. Nĩyo akoragwo arĩ advantage ya mũhonoki na mũthaithi Ngai. Ona rĩrĩa wĩ wiki Saitani ndaiguaga thiomi. Ongorwo harĩ ũndũ ũngenagia wotatũ mũtheru ma nĩ kũhitha Saitani thiomi. Tero cio mũriganĩtie gĩtiguaga thiomi. Bwana asifiwe sana. Saitani ndaiguaga kĩ? Gũtirĩ ũndũ kĩnyitanagia. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Mũroikũrũkĩrĩrwo nĩ thiomi cia igũrũ, tondũ Saitani ndegũcigua na ndecimenya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Jehova arera mũcukani atĩrĩ, ũrokũmwo nĩ Jehova we mũcukani ũyũ, ĩti-itherũ. Bwana asifiwe sana. Ĩti-itherũ Jehova ũrĩa wethurĩire Jerusalemu arogũkũma. Githĩ mũndũ ũyũ tiwe gĩcinga gĩkũrĩtwo mwaki-inĩ. Koreciria Ngai akĩrutĩra Joshua ũira atĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ nĩ ũhoro warĩ mũhũthũ. Ũguo Joshua arĩ moto ya kuotea, kana tiguo maandĩko marenda, ona tiga nĩ harĩa matangĩandĩka moto ya kuotea wa Bari-rĩ, kusema kweli ni hivyo. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩmenya mwaki wa thĩ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Joshua nĩwe waũthimĩte. Gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ, no ũyũ nĩ mũndũ wamũrĩtwo nĩ Ngai, na nĩ njũĩ ũyũ Joshua nĩ arehumbĩte nguo ciĩ magigi. Ona ngĩmwĩta no njũĩ. Nĩ njũĩ tũkuo twake tuothe twĩ magigi, ndirĩ gakuo itoĩ. Ũguo na rĩrĩa oka kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩ ũndũ wa bũrũri, nĩ njũĩ nũ woka kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Bwana asifiwe sana. Na niĩ Ngai njũĩ nũ ngũigua na nũ itekũi. Tarora andũ erĩ arĩa mambatire hekarũ magĩthiĩ kũhoya. Kĩrĩma kĩa Ngai gĩtiambatagwo na mwĩtĩo. Nĩ kĩbataraga kwĩnyihia mũno, na kwĩnyihia gwakwa gwĩ kũingĩ mathaa maingĩ. Ũmwe araingĩra kanitha, akona nĩ mũhonoku kũrĩ othe. Akoiga na rĩu niĩ-rĩ, ona angĩiguirwo tene, angĩkorwo tũrahoyanetia mbia cia igoti, niĩ makwa nĩ direct. Na ũmenye andũ nĩ maragio tũrĩka ũkoiga makwa matitũmagwo Rũmu, makwa mathiaga kĩ? Bwana asifiwe sana. Ndũkanahoe mahoya morimũ kana motũrĩka.
nake ũrĩa waingĩra harĩa mwĩtia mbia cia igoti akĩra Ngai njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia. No rĩa kuohorwo gwake gũtia confirmĩtwo ta kwa Joshua, tondũ arĩ ũhoro-inĩ wa ũhonokio wa watho wa ndini. Mwathani arogocwo. Ngai arokuohora na Ngai arokũririkana na Ngai arogũtũgĩria na ũrokũmĩrwo mũcukani nĩ Jehova. Tondũ ũcio angĩgũkũmĩra mũcukani tũkuo tuothe twĩ magigi tutiramakania. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Jehova akiuga ũyũ nĩ Joshua na nĩ ndĩmũĩ na nĩ arũgamĩte mbere yakwa wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na Joshua ũyũ nĩ njũĩ tũkuo twa mĩthemba yothe tũrĩa arehumbĩte, gakuo karĩa kuaga ke magigi nĩ ndĩkoĩ. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩokire na nĩakinyire, no nginya ndĩithie kĩrĩa nyamũrĩte. Ngai arotĩithia makinya manyu macio mũkinyangithĩtie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Gũtiramakania tũkuo tũrĩa mũracukĩrwo, gũtiramakania kuorotwo kũrĩa mũrorotwo. Twĩ haha tũhere na tũhere biũ nĩ tondũ wa bũrũri witũ, na tũkararie na tuge ĩĩ nĩguo ũguo gwĩkĩkĩte. Ona nĩ ithuĩ kanitha twendirie bũrũri, nĩ ithuĩ twagithire kũgĩra mbahaca. Ũguo kanitha nĩguo wambĩte kũragithia ciana. O kanitha-inĩ ũyũ noguo tũcokete Mwathani, twĩhumbĩte tu ona tũkĩoneka tũrĩ na tũkuo tũu twĩ magigi. No Saitani ndũgũtũthitangĩra tũkuo tũtũ twĩ magigi. Twĩ mbere ya Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Twĩ mbere ya Ngai ũrĩa twendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũtukũ nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ atungatĩri maigana ũna. Manjĩra nĩ ũroigĩte ũhoro wa mahoya ma bũrũri na nĩ tũmetereire rĩera-inĩ, tondũ nĩ tũĩ no nginya moke live na nĩ tũrenda kũigua ũrĩa Ngai arakiuga. No ũhoro ũrakinya kũ? Ũrakinya kũ? Reke ngwĩre, ndũgathiĩ rũgendo ũrĩa rũrathio nĩ andũ. Thiĩ na mwĩto waku ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai, na ndũgeke ũndũ ũkenie kĩrĩndĩ, ĩka ũndũ ũkenie Ngai, tondũ we nĩwe ũĩ harĩa ũcomoretwo nĩ Jehova, nĩwe ũĩ harĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai, na nĩwe ũĩ ũrĩa mwĩtanĩtio na Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Joshua gũkorwo ehumbĩte gakuo ke magigi, Joshua gũkorwo gĩcinga gĩkũrĩtwo kuma mwaki-inĩ, Joshua gũkorwo akuĩte mũthĩgi wa ũthĩnjĩri, igũrũ rĩtinaga gũkũma Saitani nĩgetha Joshua rĩkie wĩra wake. Jehova ndanaga gũkũma Saitani. Bwana asifiwe sana. Onawe mawĩra macio tigire, Ngai ũyũ ndekwaga gũkũma ndamathia nĩ ũndũ waku. Ngai no nginya agũkũmĩre Saitani, na Ngai no nginya akũigue. Mwathani arogocwo. Na rĩu tiwe thiri ĩmwe tu ya kĩrĩma, na thiri ĩmwe tu ĩkoragwo ĩ thĩiniĩ mũno ya mahoya. Ta rĩrĩa twatangatha mahoya gũkũ, ti ithuĩ tũroka kwĩhoera, kana ti ithuĩ tũroka kũhoywo. Nũ ũroka kũhoywo? Jehova akoragwo athanĩte. Andũ aya nĩ merutanĩrie na nĩ moiga nĩ mathiĩ kũmathia, na nĩ njũĩ ti atheru, nĩ njũĩ matikinyanĩrĩtie ithimi, nĩ njũĩ ti andũ atĩĩkanu, no nĩ ngũmarangĩra. Ũguo wĩ mũrangĩre nĩ Ngai. Joshua rĩrĩa atuire matua ma gũthiĩ kĩgongona-inĩ, tiwe igũrũ rĩothe rĩkĩigua rĩkĩmenya nĩ ihinda rĩa kũrangĩra Joshua. Na andũ arĩa mehingaga kũrĩa na kũnyua rekei ndĩmwĩre, na andũ arĩa hoi mũno, ona ti arĩa atheru na ti arĩa athingu,
hau igue no nyite ni andu aria mamathagia Ngai muthenya no tuku andu aria mamathagia Ngai muthenya no tuku na andu mendete Ngai ni andu matari Joshua andu Saitani aratengerania nao muthenya barigici nigetha thia akamaconore ni maita maigana wira uyu wanaconorithio mukionagira kamwiciragia ni hinya wanyu kamwiciragia ni uthingu wanyu Bwana asifiwe sana ni Ngai kuruwirira kiria gigiake na Ngai ndakamuneana moko-ini ma geringero Ngai ndakamuneana moko-ini ma andu aria maitaga thakame Ngai ndagatuneana moko-ini ma accident cia barabara ona mirimu ona yoke tari atia iriukaga na ikahonwo thiini wa ritwa ria Jesu mwathani arogocwo kanitha wothe ungitangatha ati kuma muthenya munari ni turikoragwo na mahoya kuma thaa 10 nginya thinacara o mathaa maigana reke ngwire iguru riothe rirugamagia wira kuria kigongona-ini gitu ni kwarekio undu ni kuigwo undu na gwatuika andu ni maritunganaga kuu guthaitha Ngai uyu Bwana asifiwe sana haleluya haya iguru rirugamaga kurugama nigetha rirangire acio matua maguthie kumathia Ngai na nikio gitumaga wone ungiingira mahoya-ini muno uingire dry fasting ukiharuruka kuma kirima-ini ukoragwo na hinya tondu andu aria makurangirite ni araika andu aria maguikaragia kirima-ini ni araika ungithie kirima-ini utari na matuhuhu ona ungithie nyumba-ini cia mahoya utari na matuhuhu Bwana asifiwe sana witheretie wiamurire Ngai iguru ni rirugamaga riigue mundu wao uria arenda Bwana asifiwe sana na nikio Jehova arugamire ni tondu wa Joshua muthinjiri Ngai munene Bwana asifiwe sana laini ya gatatu tareke tuthome na riri Joshua ucio arehumbite nguo iri magigi agakirugama hau mbere ya muraika Bwana asifiwe sana ona twehumba nguo cie magigi tutiguconokera Ngai witu ndugaconokere Ngai uyu mwathani arogocwo haleluya Bwana asifiwe tutiguconokera Ngai uyu haleluya tondu Ngai ni Ngai mandiko maroiga atiri thiini wa laini ya kana nake muraika ucio arakiariria andu aria marungie mbere yake aramera atiri mwaurei nguo icio imagigi mwathani arogocwo kwaurwo ni kuga atiriri tigai gutinda mukiruthiriria maundu maingi tigai gutinda mukiona maundu ma guthira tigai gutinda mukiona uru mutheri mwiyaurei maundu maria mwinamo mwathani arogocwo na wandu maratengera guthie kwaura Joshua nguo icio ni hari undu mwe ngwenda gukwira menya we niwe Joshua mutiririri bururi ihinda-ini riri ndukamakio ni maundu maria mothe uhitukiire thiini wamo makio ni maundu maria urahoera no ndu uria urungiriirie hari Ngai mwathani arotuiguirira tha Bwana asifiwe sana ningi aracoka rera Joshua atiri one ni ndumite uthirwo ni waganu waku na ni ngukuhumba nguo horo o iria igemetio muno Bwana asifiwe sana ene turatwarana ati ni atumite athirwo niki ni waganu uguo na agithie mbere ya Jehova ni oikaini uria ata tugithie mbere ya Ngai tigukorwo tukoragwo turiagiriru ari na reithe witu tugiciria kurugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa bururi witu tikuga ni ithuĩ athingu muno tikuga ni ithuĩ ahoi Ngai muno Bwana asifiwe sana na tikuga ni ithuĩ tuthomaga kiugo kia Ngai muno ona no tha cia Ngai o mawaganu-ini maya ma uragani o mawaganu-ini maya mohuri wa maraya o mawaganu-ini maya ma uici na ma gucambania tugacomoka tukoiga na ni tuguthie kumathia Ngai wi Bwana asifiwe sana ugacomoka no koiga ni ngwihinga kuria na kunywa ni tondu wa Ngai uria njitiki ni turatwara na andu a Ngai Bwana asifiwe sana no tareke ngwire undu umwe na ni njui ni ukuigua na ni ukunyita Saitani
rĩ, rĩrĩa wabanga ũhoro wa prayer and fasting kana kũhoera ũndũ fulani, toguo tũrahoya mahoya ma bũrũri, tareke njũrie Mwathani arogocwo kanitha nĩigana maririkanire kũhoera ciana ciao? Twoe guoko tũkĩambĩrĩria. Wahoera mwana waku, wahoera mũthuri waku, oya guoko wega, tigai gwĩtigĩra we. Ĩni mũgwĩte tuothe, to macio timo maũndũ marĩa tũrehete ha. Saitani akũrehagĩra njĩra ĩngĩ agakũruta raini-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie ndũkoime raini-inĩ ya ũndũ ũrĩa tũkĩte gwĩka. Ndũkoime raini-inĩ ya ũndũ ũrĩa tũkĩte kũhoera. Tũhoire ciana maita maigana haha? Tũhoire athuri maita maigana haha? Atumia tũmahoire maita maigana haha na moraga magĩcokaga? Mwathani arogocwo. Rĩrĩ tũrarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri, nĩ bũrũri, na ndũgate raini. Kĩrĩa ũngĩka no kũhoya ihoya rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Ngai ndeithia, nĩ ndaingĩra mbara-inĩ ya bũrũri, ndambia na ũtherie, reke njĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ waku, ũkambĩrĩria mbara yaku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũratwarana. Saitani akũheaga prayer request ingĩ citatangathĩtwo. Tau na ithe na ndũkũhoyagĩra ũthoni wa mũrata waku, ũthoni wĩkuo Saturday. Ngai ũteithie hĩndĩ gũtikanakorwo na mũgomo, tondũ nĩ tũgathiĩ kamweretho. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa gũkũrehete. Nĩ kaũndũ kahũthũ mũno na nĩ kaũndũ kanini mũno, no nĩ Saitani ũgataga reri hani. Na ndiroiga nĩ ũru kũhoera ciana, kamũtiri mwakorwo kuo tũkĩmahoera. Bwana asifiwe sana. Ũngĩenda gũtoria mbara cia mahoya, ona ũngĩenda gũtoria mbara cia ũruti wa magongona, tiga gũtukania. Tiga gũtukania. Igongona rĩa Ngai rĩtitukanagio. Twiga nĩ bũrũri, nĩ bũrũri. Ũrutani nĩ ũkorwo ũrĩ wa bũrũri. Bwana asifiwe sana. Ũguo inyuĩ mũkũhoire ciana mũkwenda mũgithie ihoya rĩa toba. Ona no mũnyaka akani wa Karimia kuire mũtiri ũtiganu, tondũ nĩ taimu ĩrĩa ya mũrwo ya kũhoera bũrũri nawe ũkaiyĩra. Mwathani arogocwo. Na ndiroiga nĩ ũru, no nĩ kũmũruta ndĩreka atĩ nĩ ũndũ wa rũciũ, kana tiguo andũ a Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ ndaigua. Ndũgate raini, tondũ Saitani arenda ũteke. Tareke ngũcokerera raini ya kana. Nake mũraika ũcio arakĩarĩria andũ arĩa marũngiĩ mbere yake, aramera atĩrĩ, mwaũrai nguo icio imagigi. Ningĩ aracoka arera Joshua atĩrĩ, one nĩ ndũmĩte ũthirwo nĩ waganu waku, nĩ ngũkũhumba nguo horo o ĩrĩa ĩgemetio mũno. Raini ya gatano, tambararia guoko gwaku kuorĩo na igũrũ. Ngai ĩtĩkĩra kũhumba nguo ya mũtirĩrĩri bũrũri. Uga na hinya. Ngai ĩtĩkĩra kũhumba nguo horo ya mũtirĩrĩri bũrũri, tondũ ndĩ ruo-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Humba nguo horo ya ũthĩnjĩri ya ũtirĩrĩri wa bũrũri, nĩgetha bũrũri ũyũ ũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũndeithie ndikahoe matũhũhũ. Ngai ũndeithie ndikoime njĩra-inĩ ciaku, tondũ ndiroĩ no nĩ ndamenya. Kuma ũmũthĩ nĩ ndĩrĩkoragwo na mwerekera mwega. Humba nguo horo ya mũtirĩrĩri bũrũri, nĩgetha thaithanĩrĩre bũrũri wakwa na ndirĩrĩre bũrũri wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ
na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. He hindi mwe twathire na mutungatiri Thereti wa itura ria Ngoci, ni twatungatite nake muno, tugithii handu hetagwo Kahunira uria tungatiri magithiururukaga micii na tugigitugwo na he mutumia umwe wathuire mutungatiri ucio muno, na nionaga ngihota uria ngihota gwikeke mutungatiri ucio thenge no eke. Twagithiruka mucii uria twarigirie naguo ni mucii wa andu atongu, ni twaroraga tondu ngirigia na kwa mutheni arabu gucoka uri eke ithe andu Ngai ti hakiri mahuthagira ni ukinogire ucoke kwa mutheni wiru ati mura he kungi twathiite na guko gathaithi tukio tuhingure na kigwa na bitite kirema gia thiku 7 riu ni twaroraga ni twageragia kubanga sendi wega ukera mutumia fulani ukamenya ucio ndangiaga ndengu na cabaci tukarikiria gwaku riu kule twagithire kurikiria ni handu na hau uguo Ruiru damu tugikora twetereirwo mutungatiri akinjira ati na iruga riri onokorwo ni ithuĩ turathurite kuria kwi ndenguri iruga riri ritire na Ngai ngariga gwa iruga ritire na Ngai atena niguo cabaci nungire riko Bwana asifiwe sana. Niguo anjirire akinjira ritire na ki na ni hari undu mwe ngocaga Ngai wa mutungatiri ucio noko ni ahurukire ni andutite uhoro wa gwitigira Ngai na kwagaga gukorokera kiria wakora akinjira kurutithia thutikage we tondu ni ndonona ni wahuta maita meri ureke njari uria ngwaria no tutikare na tutikanywe ukaigua weto ngimutigania hau na ithii ciake tondu we muroto waku umorikiririe hau uri no nywe tondu arafu na ndamenya atiri kana wainuka kwanyu ri wina mani ukuona kanyamu ngiria na kindu kiona kiu gitire ki ugo ni mwe thimo cia tuhu icio cietagwo thimo cia tuhu. Bwana asifiwe sana. Akijuria ni kwenda gwitikia iruga riri ritire na Ngai ngimwira kindu kiuru ri kiroragwo na ki na kanua reke turore tugigeikara thi mutumia uria wokire kuhoithiria irio akira Ngai torio turaga muoyo tuthererie irio ici na waturathimira cio ni tugukena na ingikorwo itigutwagirira Ngai ngihikuria maitho kirora pastor hei hoyai ubatara kuhinga ritho rimwe tondu matiuma hamwe na mutumia uriku ni ndimenyaga ni nditigirite muno tutumia tukuhi tutungu tuiru ndimenyaga kuria koimire irio cigirirwo ndithi hau sai ndui yari self service njega muno na ni koru gokire kaguthite metha na iru irio ciothe ikiinama na igite ngira mutungatiri ndirahonoka biu reke twike atia tuthie tukarie mbere mwathani erogocwo ciaitikire ciothe nginya sai ihoya ria mundu muthingu rikiruta wira nirigitagira niritumaga wone kuraihu mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndikuhoywo kurahoywo nake mutumia ungi nimire na kuokite ihenya ndaraigua mahoya oka guthite methani ndimenyaga kuria gwathire methe kingauka irio ciothe igeitika riu ndarigirwo kana ni kuga maruga ingi alafu no menya ahunjia ndini ni mari authority tutingiuma guku tutari menyai uria mugwe Bwana asifiwe sana. Uguo mahoya maria mothe muharagiriria mwi ngoro imwe Ngai akoragwo thiini wa mahoya macio na ndugate raini tweranite atiriri tukiuma festival ya kanitha wa Ngoci na mutungatiri ucio ni mbugi ciakwa tutikaria na tutigeka atia tutikaria na tutikanywa
akĩnjĩra gĩthire mĩciĩ ĩno wonaga tũgĩthiũrũrũka kũingĩ kũiyũrĩte ikuũ, tiguothe ũrĩthiaga ũkanyua maĩ, tiguothe ũrĩthiaga ũgaikara thĩ ũrĩe. Alafu ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga rĩngĩ ona ingĩũka gatarĩ gwaku ũndugĩre ndie na nyue, ũkoraga nĩ twambĩrĩirie story. Hĩndĩ ĩyo tungata nĩ wonekana, rekei twarie ma, nĩ wonekana. Mwathani arogocwo. Ũguo worota ũndũ ũrĩa worota, ndũkae kũriganĩrwo, ndũkae gũte muoroto ũrĩa ũtũmĩte ũkorwo ũikarĩire gĩtĩ kĩu ũikarĩire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie nini ndaigua. Nĩngwĩruta gũthikagĩrĩria Ngai ona ndĩ mũhũtu. Na nĩ wega gwathĩkĩra Nga, nĩ wega gwathĩkĩra Nga, nĩ wega gwathĩkĩra Ngai. Muiga mahoya nĩ ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, dry fasting. Reke korwo dry fasting. No Ngai agĩthomithia andũ manakĩra 200 dry fasting ĩkoragwo arĩ hinya. Rekereria andũ, no ũrĩkoraga 75% me prayer and fasting. Na mũkorwo mũhũrĩte mbara wega ĩkatĩa ĩgathira. Mwathani arogocwo. Ona arĩa mararĩa ũgakora matirarĩa na mũkorokere wohunjia wa wanake wa hĩndĩ ĩyo yakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ ndathiaga kũndũ tondũ ũrĩa ndakĩendetwo, ngoigana ndaigua ndeciria ngerera haha ndore kana kwĩ ngũkũ ĩkomereirie na mano ĩrĩ ũkĩrĩrio matumbĩ mũhunjie kĩ atĩa. Reke ngwĩre rĩrĩa rwĩmbo rwainirwo na nyina wa Kamangũya ngĩhonoka biũ, tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwateithirie mũno kũndũ kũnene. Bwana asifiwe sana. Ngĩona tarĩ niĩ ndĩreka atĩa, ngĩona tarĩ niĩ ndĩrerwo tondũ wa ũguo gwakĩrĩ. Ngai witũ no mwega. Ruo rwa kĩgongona nĩwe wĩna ruo, thĩna wa bũrũri nĩwe wĩnaguo, tondũ ciana citũ nĩcio inyarirĩtwo. Ruo rwa ciana citũ, kwaga gũkoma, kwagagio, kwaga thayũ, nĩ ithuĩ twĩna ruo ta aciari. Tũtingĩroria ruo rũrũ kũndũ kũngĩ, no tũrũroririe harĩ Mwathani kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai, twĩre Ngai, tũririkanĩre bũrũri witũ. Na Ngai atũrutĩte maũndũ ma magegania mũno. Ngai ambĩte agatũtua ithanwa rĩa wĩra wake. Ngai ũyũ nĩ atũtuĩte athĩnjĩri. Ngai ũyũ ningĩ aratũcokirie thĩ, aratũnyihia mũno, aratũtua atirĩrĩri bũrũri. No menya mũtirĩrĩri bũrũri ndĩrakwĩrire, no ta mũrĩmia wa mabuti we, ndarĩ handũ aroke, no igũrũ harĩ ũrĩa rĩkũĩ. Mwathani arogocwo. Tarĩu haha no wĩra ũkinyĩtie 100,000 mwisho wa mweri. Mwathani arogocwo kanitha, alafu mũrĩ ahonoku. Na twĩrĩtwo twetĩkie indo ciothe cia thĩ njega nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Na nĩ kiugo kĩa Nga, ĩtĩkiai Ngai ũcio tondũ ndehĩngĩcaga. Gũtuo mũtirĩrĩri bũrũri, ũthamaki no wage kuoneka ndagĩka ĩyo. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, ũhotani no ũgũka moko-inĩ maku, ũhotani no ũgũka moko-inĩ maitũ. Aria nabii, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga makio nĩ Elijah na mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Ũtungata wa Elisha atigĩire ũũ. No menye arĩ na double portion. Arĩ na hinya wake na hinya wa Elijah. Atigĩire ũũ. Ate? Elisha ndarĩ mũndũ wegaĩire. Nowe nĩ kwĩgaĩrwo egaĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũũ. Nĩ kwĩgaĩrwo egaĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Rekei ũrĩithi ũrĩa twĩnaguo ndũkorĩre thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũgatuĩke wa kũrĩra thĩ. Na nĩgetha ũthamaki wa ũtirĩrĩri bũrũri na hinya wa ũtirĩrĩri bũrũri ũke moko-inĩ maitũ, no nginya twathĩkĩre Ngai na tũigue Ngai. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Gideoni nĩgetha atuĩke mũtirĩrĩri bũrũri mũkamirĩkĩku, nĩ gwathĩkĩra athĩkĩire Ngai.
andũ a Ngai a tene arĩa natua atiriri bũrũri